Makothe, dina mbere. Leo, bwana officer. Thank you very much for the opportunity. No? Leo, just a minute. Hello? Hello? Makothe, sasa my dear, I love you so much. Guy, thank you very much. Hebu nikwambie. Aki, I've forgiven you in advance. Ndukamake maundu mothe mekika kwa wega kuria nehokete Ngai. Aki, asanti. Look, we have to fight for our family. Thank you. Oiko? Ndukamakio ni kuria ndi. No. Pai ekatirire ni hapa police station. Unaweza kuja? No hapo takuka na haraka please. Ati polisi ugekatia? Please, uka baka police post. Okay, sawa. Reke njuke. Sawa. Guy, please kuja tu. All right. Don't worry. All is well. I love you. Ngai, huyo ni Ngai. Oka. Okay, sawa. Thank you muno. Lewi, wana no ngwenda things are okay. Tondo na mutumia kwa mbera ni ukite. So I think I'll be able to tell it to you. Ungwesi ya boke. Nenda kwa kaundu ko ngwenda kwa ria ona kevu no wega muno ndumbarĩtie hivyo. I think I'm okay. No riu ni requestaga I wish no tukore tukarite ndi tondo ndeto ira ngwaria. Ko mundu ngegwa by the way ni I know timpete tondo muno koro no twari ndeto cikarithitwe ndi no problem. Okay, fine. Yeah. No tubuthire stadium aba. Mutoto ikare bau pavilion. Sawa. Ugetobe oboro wega. Sawa. Mutumia waku auga atia gwikara kana. In Ambira in the next 2 minutes you should be here. We still have time. No, she in Ambira wanatangithia ndaka ithatu please. She is allowed. Twende. Have missed you. Hi. Aki, thank you so much for coming. Aki, tukali kuna ndo tulali bana. Hi. God is good. Huyu ndiye alikuwa amepotea. Leo. Thank you mwana umepatikana. Huo visa. Gore gwita uko na kaundu nenda twarie. Nyende tumise wa mundu wothe wikarite gikaro giki.
Nyino mende kurekerwa in advance mbere ya mbariti. Urekerwa atia muragani uyu? Hebu ngoja kidogo. Tafadhali ngoja kidogo Thina mbere. Ni ngiri question ndo mandekere in advance tondu nini ramenya ndo cinthiite kwaria te kugukenia andu muno tondu kaundu kau ni kaundu very bitter. Aturite kanthumburite miaka mingi. Nina wangu ndakuga. Excuse me, bwana officer. No jitikirio please ndagike mwitwaranirie na muthuri wakwa haha. Madam, hii si familia. Eno ni police station. And this is a police case. Maundu ma muci mugathie kwariria muci. Tuthie na mbere. Ni kwanguga ni officer. Niwe kaundu kanthumburite miaka mingi muno na sasa kavindaga kwaria ndeto icio nino ta kwa gakinya. Yuna ni emendaga kuga atiriri. Basi please not to postpone. Madam, No. Police station. Yes. Nini mbetekirwe mbali ya undugu ni mbali. Madam, this is a criminal case. Ino ni case. Twagirire gukora turi gotini riu. Yes. Songa. Nini konguga nyundo yo nthumburite for a very long time. For the last many years. Ana nindi kwenda. Yes. 24 years to be precise. Endelea thina mbere. 1994. Durite maisha ma blackmail. Maisha ngakora ni mufungwa. Tondo 1994. Nigwe kana twagire na mutumia uyu. Durite maisha monthe na threat. Yes. Durite na threats, blackmail. Ngaigirirwa maundu ngathurete no angetwa bia. Timwana. I mean exactly that. Mtoto? I mean exactly that. That's exactly what I mean. Tukinya mwana na kana kuma endeo ni ugo twatiganire. I don't know. Sorry, that please. One has become. Am I kwendere wewe kania ni mwana uri kuraririrwa? Turaririo for mwana wenyu uri witagwo murimi ni otherwise that is the point I'm. Sincerely speaking, are you talking about Me and rather speak the truth than Nicola safe. I want to Muremi. Ngoja wewe. Are you talking about Muremi my son? Nimbetekere mbali unuzo nyumani. Ebu keti. Yes, nina ni kwanguga gatire ni kwanguga bwana officer. Ndurite under threat miaka yonthe. Blackmail. Nitarua na wa mweri ndoire ndivaga ngiri 50 tondu gwatwikire tondu twatigana. If I have to survive thino na akora ndire na maundu makwa mathuke ni nari vaya kinya point nari mwane kuriva. Nyino irimo. Sincerely speaking, ni ndurite maisha matai mega nundu wa mutumia uyu ni and I don't know what I can say. Sorry to say, are you talking about Makothe, are you talking about Muremi? Yes. Which Muremi? Wewe. Atiriri can I just interrupt? Please. Ningera kuga atiriri. It is not clear. Ni mwana uri kuturariria. Turariria Muremi ni mwana officer ni Ebuka kidogo. I think I'm very clear. Ni I'm very clear. Wewe ni Muremi. Turariria mwana uri. Ebuka kidogo. Come clear. Can you come clear? Muremi. Ate? Another chance? Ate wo? Ni Muremi. Ngoja kidogo. Turario buroni wa ukorwa ndai na mwana. Mbisi Muremi. Yeah, that's Muremi ni wa Makothe. Ate? Are you Are you clear? Ate urario burwa Muremi wa Muremi my son. Okay, bona usiye. Muremi my son. Kuda kuga atiriri. Munene. Ati Bible yugaga atiriri. Maundu mothe mekikaga kwa wega kuria mehokete Ngai. Undu uyu ni mururu na ti mwega, lakini kuri maundu ona ni ndamenyero hau bwana usiesi. So ona hata mimi imeniumiza. Kururira u. Just kindly give me time. Ngoja. Kururira u keka na nie. Ebu. Taborera kidogo Bible yugaga atiriri. Maundu mothe mekikaga kwa wega kuri aria mehokete Ngai. Na undu uyu na gutire undu aria maundu mothe maria mekagirwo hitho-ini no nginya magoka maumire king'ang'a-ini. Koguo ri tugukite na kesia uragani ini aya magikia uragani riu kumbigirira taruko ara ugo na uga bwana officer uyu ndeto wana icio murego ikirirwa ati anga tu and plant
anga kuiba kuua. Can you speak the truth? Is not that not a creation? Ni Kinde ndo ambigirire tondo no ni twendana na this by the way I'm very sorry. Let me also say something else. My way we have been in love with this and anduramenya. Na kiuniko kira tumire. Ngoja Makothe. Round ucio. Ukakirie trauma story nuriko. Niki Florence. Yes. Uyu. Sawa. na nĩ bwana OCS ni muthenya ũcio rĩ niĩ ndaiguire ũyũ rĩu nĩaingĩrĩire gwakwa biũ ningĩ karĩ ũndũ ndamakorire na ndiakenire ũrĩa rĩ rĩu ngĩmenya atĩrĩrĩ rĩu ndeto ici rĩ no njĩrie mũthuri nĩgetha arĩrie mũtumia wa ni na ngĩmũhũrĩra thimũ na respect ciakwa oke at least ndĩmũhe ũhoro nĩgetha arie na mũtumia wakwa mũciĩ wakwa naguo wĩke atĩa ũrũgame rĩu rĩ niĩ ona tũikara thĩ ũguo mũkawa-inĩ nĩgetha ndĩmũtarĩrie ũrĩa ndĩrenda kũmwĩra rĩ ona gũtirĩ kiugo ndamwĩrire oke rĩrĩa akĩaria na thimũ oka rĩrĩa arie na thimũ rĩ ngeti thimũ ĩyo avũrĩrĩtwo nĩ we wamũvũrĩre thimũ ĩyo aheo thimũ nĩrĩo anjĩrire atĩrĩrĩ atĩ ithuĩ tũrĩ oragani nĩ amenya ũrĩa ngũpuranĩte na maũndũ macio mothe. Officer, please let me clear this. Niĩ thimũ nĩ nanyitire turu nĩ nanyitire thimũ nĩ nanyitire kuma kwĩ mutumia kwĩ mũnge wakwa yes akimba the whole scenario na ngĩmenyita ũrĩa kwabana this is what I brought to you. Si aseme was it Thank you ngoja Makothe ngoja na ilikuwa uongo there was nothing. Wabũrire thimũ ukimwĩra atĩa ndora sunjo ndoria ukimbe wambĩrĩrie atĩa ati kotararia ni ndamwĩrire nĩ arabangĩrwo yes ũru nĩ Makothe ni ofisa ndahenanire nĩ tondũ nĩ ndarakarire mũno ũru mbere okay nĩ sawa ũru ũrĩkũ be clear uga ndire tucione iria wambĩrĩire na thimũ marabanga kũmũraga kũmũraga na kĩĩ kĩngĩ na kũmũiya very good rĩu gĩikaro gĩkĩ ngoja ũrenda gũtwĩra atĩrĩrĩ ũhoro wa kũragana na kũiya ndũrĩ ho nĩ maheni ni bwana officer ndĩrenda kwĩrĩhia tondũ Makothe nĩ ahenirie twagĩa mwana koguo it is revenge. Tini maheni. That is a count on itself. Tini maheni. Wake ni maheni wake ri. Makothe ya roiga. Ngoja mzee. Ngoja kidogo. Wake ri. Makothe ya roiga tũrĩte arĩhĩte mbeca. Yes. Mara mangi. Ni convenia. Every month wa gutimo linda na muveza ngirive. Is it true? Yes. Yes. Yagwo mbeca ni Makothe every month nigetha kinya tukavitanagia na nyino iri muno nigetha tuiguanire arihage mbeca cia ku maintain mwana okay mwana ũrĩkũ mũrĩmi ndiretĩkia ũguo negua nĩtakwenda negua wega kana nĩ atĩa iyo ni extortion. Is it true? That's another count ya extortion. Number 3. Ndeigua hagwetwo my friend here. Yes. Amutumite in my life niguo tuvitania nyino irimo akamutuma. So you na rĩrĩa onire nĩ na ũyũ nĩwe wanjĩrire atĩrĩrĩ ndĩmakorete haha tondũ ndenda kũmũhara anjĩrire ũyũ nĩ mũthigari hata hiyo ni uongo ni rĩrĩa anjĩrire nĩ mũthigari rĩ ni nĩ ndamũheire wĩra wa kũnduĩrĩria Makothe nĩgetha menyekana kũrĩ na tondũ ũyũ anjĩrĩte Makothe ena mũndũ menake ũyũ nĩ sawa already nĩ tũmũnyitĩte na nĩ tũramũtwara igoti-inĩ mathaa macio mangĩ nĩ ũndũ wa impersonation. That one is covered. Koguo ukihaya mundu a impersonate utoro wa mundu. Is it true? Yes, ni have lived a very miserable life. Ni bwana officer utoguo ndauga ni kurakara ndarakarite riu koguo nĩndĩraigua ũru mũno. It is good. Nawe riu kimenya riu ukimenya maundu matatu: impersonation, extortion, kuhenania macio nĩ ndĩragũthitangira namo. Rĩu ni ndi mwana we ni ũrĩa ingĩkwĩra nĩ atĩrĩrĩ ona nĩ ndaigua ruo o ũguo waigua mũrĩmi we ndũgũtua kũrĩ ũndũ
werera mwana tondu na mwana ni kurera ti guciara mwana munyite ore wa munyitire ni ona ingienda mwana ucio ndakae gukamenya kana we ti wire ni ingiurio ni orere mwana o uria ungimurera tondu mwana ucio ni muturire wake kurikia na ndoe mwana ucio agatuika kirucio riu ri maundu ma ciana ri macio ni social issues maragiririo na ku ni wakwa ni criminal na ndina suspect igiri. It's very painful. This is my suspect no you na kuoguo na mulimia na kufungulia mashtaka na rucio ndirakurokia igoti-ini. yes. Okay, ni ona ingiona atiriri uhoro wa kurekanira ri ona ri Bible-ini ona andu no marekanire. Tari for example ri I'm also within the knowledge ati madam uyu rathukiaga gwakwa still onake gwaku ni athukitie. We madam, hapa kuna mambo ya social issues na mambo ya sheria. Nie ndiradiro na mambo na maundu ma watho. This is my suspect ndakunyita ni undu wa maundu macio ndagweta. These are my two suspects inyu no muthie. I'll call you when I need you. Nigetha thie na yanga mahingurire mashtaka huyu nampeleka jioni au ndio suspect yangu. Amuka twende, mnaweza kwenda. Let us go, shikana mkono. Shikana mkono. Me I just wanted to Twende. Songa haraka.